Ici nĩ imwe cia mbica ng'emu ma iria icoragwo nĩ muohwo ũyũ. Kothi ĩrĩa athomeire arĩ njera. Niĩ marĩtwa makwa ndĩtagwo Simon Kimani Gĩtaũ kana Marangi. Kĩrĩa kĩratũma njĩtwo Marangi ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩbundithĩtie kuma nyingĩre itũra rĩrĩ mĩaka ĩyo ndaingĩrire ya tene. Wa mbere niĩ ndĩ kũrĩa raiya nĩ ndatũrĩte ndĩrirĩirie ũhoro wa gũcora kana ũhoro wa gũtũmĩra rangi. Na rĩrĩa ndarĩkirie kũingĩra gũkũ njera nĩ ndakorire mawĩra macio mothe nyendaga me thĩinĩ wa kũndũ gũkũ. Na nĩguo nderutire, ngĩĩruta gũcora na ngĩĩruta nginya kwandĩka ũhoro wa sign writing. Ĩĩ ngĩĩruta kũhũra ngari rangi na ngĩĩruta nginya kũhaka nyũmba rangi. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta kũndũ gũkũ. Ĩĩ, Simon Kimani Gĩtaũ nĩwe tũramũrĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Kũingĩra, gũikara na kana ena ihinda rĩa kuma njera. Niĩ ndanyitirwo mwaka wa 2010, mweri wa 11, tarĩki 7 nĩguo ndanyitirwo. Na thutha wa kũnyitwo, ndanyitirwo nĩ ũndũ wa cira wa defilement, kũhikia mũirĩtu ũtarĩ mũkinyu mĩaka, na gũgĩtuĩka no nginya ngĩkinyio igoti-inĩ, na ngĩkinyio igoti-inĩ ngĩcira, cira ũgĩthiĩ ũkĩnemerera, ngĩohwo mwaka wa ngiri ikũmi, 2011 mweri wa 9 tarĩki 6. Rĩu kuma hau 2011 mweri wa 9 tarĩki 6 nĩguo ndekĩrire nguo ĩno na nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamĩruta. Ĩyo nĩ mĩaka 11 ũrorete. Njohetwo mĩaka 20 na ngauma 2025 tarĩki 6 Januari. Ũguo nĩguo thirikari yonire ngorwo ngĩtindĩka kĩoho kũringana na gĩko kĩrĩa ndekire. Akoretwo akĩyũria mũthenya ũgakĩa rĩ aranĩrie na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ena muoroto ũmwe tu. Wa mbere ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ kaũndũ ta gaka ndũrĩte ndĩgetereire na ndirĩ ndakorwo ndĩna kanya. Nĩ ndĩmũkonaga hau TV-inĩ Nĩ nyonangaga TV hau Inooro na ngerirĩria gũkorwo na niĩ ngĩhonjwo. Nĩguo nyende kwĩra mwanake wĩna rĩciria ta rĩu ndakoretwo ndĩ narĩo ihinda-inĩ rĩu, ngorwo ngĩmwĩra kwĩ njera na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ matoĩ kana kwĩ njera tondũ ona niĩ rĩrĩa ndarĩ raiya ndiũĩ kana nĩ gũkoragwo na maũndũ ta maya atĩ ma njera. Ũguo ngĩambĩrĩria story ĩno nĩ ingĩamba kũmera memenyerere nĩ gũkoragwo na njera na gĩko ta gĩkĩ ndekire matikanagerie gwĩka nĩ tondũ gwĩ kũndũ andũ mohagwo na ũgacenjia nguo ũgakorwo wĩna nguo ingĩ kando na iria ũtũrĩte wĩkĩrĩte ũgoka ũgekĩra ici cia gũcambwo cia gũcamba na cia kũmenwo nĩ andũ. Haha nĩho thabarĩ yake ya kũingĩra njera yambĩrĩirie. Gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Njabinĩ, Nyandarũa. Handũ hetagwo Mũnyaka, na gũkũ Naivasha gũkũ tũrĩ nĩkuo nyitĩirwo. Nyitĩirwo hau mũico wa iria handũ hetagwo Kongo-inĩ, ngaingĩra na hau thĩinĩ handũ hetagwo Cĩrũ. Na tondũ mũkũrũ nĩ arĩ mũgũnda na hau ũguo, niĩ nĩ ndonire ndingĩhota gũikara na gũkũ mwena ũyũ wa na gũkũ Njabi-inĩ, ngĩthiĩ Kongo-inĩ. Na ndakinya Kongo-inĩ kũrĩa mũkũrũ agũrĩte mũgũnda, nĩ arĩ na nyũmba. Kũu rĩu nĩkuo ngũikara ngambĩrĩria tũbiacara twakwa oro hanini o hanini hau ũguo twa mũjengo, ndona rĩngĩ mbembe ngakohora ngathiĩ ngendia na gũkũ raini ĩno ya Kamere. Na nĩ gwathire gũgĩkinya ihinda tondũ ndĩ mwanaume na ndĩna hisia iria cia mwanaume. Gũgĩkinya handũ ngĩona tondũ nyũmba yakwa nĩ ndĩmĩihũrĩtie kila kĩndũ, ĩna kabati, ĩna masofa set, ĩna kĩ, ĩna itanda, ngĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Ingĩona mũirĩtu kumania na haha ndĩ no ndĩmũhikie. Ũcio rĩu nĩ mwaka wa 2010 mweri wa 2. Gũgĩkinya mweri wa 3 nĩguo twakutanire na mũirĩtu ũyũ ũnginyĩtie kũndũ gũkũ. Na etagwo Mary Njeri no wa hau itũra rĩa na hau hau ndaikaraga. Na tũgĩkĩaria na tũkĩaria tũkĩaria nake ũthikĩrĩrie wega tũkĩaria nake hatirĩ handũ we anjĩraga atĩ nĩ mũndũ wa thukuru na niĩ hatirĩ handũ ndoĩ atĩ kana nĩ mwana wa thukuru. Na tũgĩkĩaria tũgĩkĩiguana na tũgĩgĩtua atĩ no tũhikanie. Nĩguo twaikarire mweri wa 4, mweri wa 5, mweri wa 6, mweri wa 7, mweri wa 8, mweri wa 9 tũrĩ oro hamwe, mweri wa 10, mweri wa 11 nĩguo ndathire Ngĩmũgĩra, nĩ ndamũgĩrire, ngĩmũgĩra twĩtĩkĩranĩtie, ngĩmũgĩra na ngĩũka ngĩkĩmũiga rĩu gwakwa. Hĩ hĩ hĩ. Thutha wa gũikara nake wiki ta igĩrĩ ũguo, nĩguo aciari ake matwĩririe kũrĩa mũirĩtu wao ũrĩ, tondũ ndiathiĩte kũmera, magĩũka magĩkĩmũgĩra thaa 1:30 cia ũtukũ. No magĩũka kũmũgĩra, niĩ na meciria makwa, tondũ ũyũ nĩ nduĩte nĩwe mũtumia wakwa, ndecirĩtie nĩ ngũthiĩ njethe athuri na tũthiĩ nginya kwao, na ndĩmere rĩu nĩ niĩ ndĩ na mũirĩtu wanyu. Ndarĩ na mĩaka 21, nake arĩ na mĩaka 15. Na kumania na hau rĩu nĩguo aciari ake mokire makĩoya mũirĩtu na magĩkĩona nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ borithi. Na niĩ tondũ ndiũĩ atĩ kana nĩ gũkoragwo atĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo defilement, niĩ rĩu hau nĩho ndamenyeire, na gũgĩtuĩka nĩ ngũkinyio igoti-inĩ na ngĩcira cira, cira ũkĩnemerera mwaka wa 2011, na ngĩgĩtuĩka rĩu nĩ ngũkĩohwo. Wahikagia mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka nĩkĩ mwanake ũyũ? Rĩu niĩ wa mbere o ũrĩa ngũkwĩrĩte na hau gathutha-inĩ, niĩ ndanjĩrĩte atĩ nĩ athomaga. Rĩa kerĩ ũmenye hau nĩ kũgũra twagũra, ũguo tũtiikarĩte mũno, koguo mũndũ ũyũ ndihotete kũmũmenya kĩũthĩinĩ, ndĩmũmenyete mĩeri mĩnini mũno. Onawe mwenyewe hatirĩ handũ anjĩraga atĩ nĩ athomaga. Niĩ kũringana na mĩaka ĩrĩa ndarĩ nayo, mĩaka 21, nake nĩ wa mĩaka 15, niĩ ndonaga tũrĩ sawa, na kũringana nyingĩ na mwĩrĩ ũrĩa arĩ naguo na nĩ ũrĩa ndahanaga, niĩ nĩ ndonaga ithuothe tũkĩrĩ sawa. Rĩu tũgĩkĩhikania na tũgĩgĩtua rĩu nĩ gũgĩikara. Na niĩ ngĩambĩrĩria biacara ciakwa o ngĩciragia ũrĩa ngũthiĩ nyonane na aciari ake, na aciari ake thutha wa gwetha athuri na gũthiĩ kũu. Kũnyitwo nĩ ndanyitirwo na ngĩtwarwo borithi ya Kongo-inĩ, na ndakinyio harĩa, obvious wĩ kũgwĩrwo nĩ ngũri ta ĩyo hatirĩ hĩndĩ atĩ we ũngĩtĩkĩra, tondũ nĩ wamba wonio nĩ thirikari na wonio nĩ raia, ũcio ti ũndũ mwega wĩkĩte. Koguo niĩ ndakinya harĩa thĩinĩ wa borithi, ũndũ wa mbere niĩ nĩ kũrega niĩ ndaregire, na ndarĩkia kũrega hau nĩho ndahoire thimũ, ngĩhoya thimũ hau, tondũ thimũ yakwa nĩ yahũrangĩtwo nĩ thirikari ĩgathira. Ngĩhoya thimũ hau ngĩkĩaria na aciari akwa, ngĩkĩmera ũrĩa wothe gũkĩhana, na ngĩmera mũgerie gũthiĩ kwaria na aciari arĩa, tondũ niĩ ndĩ na mũirĩtu wao, ndieciragia atĩ nĩ hagakorwo atĩ hagĩkinya atĩ handũ ta haha. Mathiĩ magerie kwaria nao na magĩũke mahe riboti. Nĩ maumire kũrĩa rũgongo na magĩũka aciari akwa, makĩgeria kwaria nao, arĩa nao makĩrega na makĩrega. Maregire tondũ, na ti othe maregire, nĩ mamu wa mũirĩtu waregire, ndingiuga nĩ othe maregire, tondũ thĩinĩ wa andũ a itũũra nĩ maugaga mwanake ũcio tondũ nĩ tũmũĩ na nĩ tũĩ ũrĩa ũndũ wothe ũrĩa ekaga, ũguo ithuĩ twĩ ta aikari a itũũra ithuĩ tũtirona ena mahĩtia mothe. Kuoha nda ndohete nda ihinda rĩrĩa ndaikarire nake, ndarĩ na nda, tondũ korwo arĩ na nda kũringana na sheria ndingĩohirwo mĩaka ĩyo njohetwo, ingĩohirwo ihinda iraihu. Koguo ndarĩ na nda ihinda rĩrĩa twaikaranĩtie nake. Ũhoro wa ikeno nĩ twakenaga, twarĩ na ikeno, tondũ mũndũ wamuĩte kũhikia hatirĩ hĩndĩ atĩ ũngĩkorwo ũkĩmuonia ũru ndagĩka o yothe. Kumania na hau agĩtuĩrwo gũikara njera mĩaka 20. Rĩrĩa niĩ ndohirwo mĩaka 20, nĩ ndaiguire ngoro yakwa ta yahinyĩrĩrĩka biũ, na ngĩona ta mwathani niĩ ta ndiganĩirie. No ndarĩkia gũkinya njera nene, ngĩkora andũ mohetwo mĩaka ĩngĩ mĩingĩ nginya gũkĩra ĩyo njohetwo. Ngĩkora mũndũ gĩko gĩkĩ njĩkĩte ohetwo maica, ũgakora gĩko gĩkĩ o gĩkĩ njĩkĩte ohetwo mĩaka 60, na ohetwo angĩ mĩaka 50, angĩ 40, ũguo ũguo. Rĩu ndageria kũringithania nani ũrĩa njohetwo mĩaka 20, ngĩona ona harĩa ngũraumaga Ngai atĩ nĩ andiganĩirie, ngĩona he kaũndũ anjĩkĩire, ngĩohwo mĩaka ĩno 20. Kĩoho kĩu ndohirwo rĩ, hatirĩ justice niĩ ndekĩirwo, tondũ wambe ũmenye kĩndũ kĩa mbere, he mũndũ wohetwo kĩoho kĩu njohetwo kĩa mĩaka 20, na we ũrĩa athire agĩka, athire agĩkora mũirĩtu akĩmũnyita kĩa hinya, akĩmũtarũrangĩra nguo hihi kana akĩmũticĩra. Niĩ na niĩ nĩ kũiguithania ndaiguithanirie na mũirĩtu, nĩ tũkũhikania na tũikaranie, na ngĩmũtwara nginya gwakwa. Koguo hau he maũndũ merĩ different, wa kũnyita kĩa hinya na gũticĩra, na niĩ wa kũiguithania na mũirĩtu na gũikarania handũ hamwe, na nĩwona twohetwo kĩoho kĩmwe kĩa mĩaka 20. Korwo no honeke kaũndũ gangĩũka thirikari ĩnjiguĩre na rore gĩko kĩrĩa ndekire na ũrĩa wothe ndekire, No mahote kũndeithia na ngorwo ndĩ nja ngĩrutĩra wĩra wakwa. Ndarĩkia gũkinyanga igoti-inĩ na ndarĩkia kuohwo rĩ, mũtumia ũrĩa ũrĩa eciragia tiguo gwathire, tondũ thĩinĩ wa rĩciria rĩake na meciria make ona akĩra akĩra andũ akwa kana akĩra andũ a itũra, eciragia hihi ngũka njohwo mĩeri 2 kana mĩeri 3 na ndĩkie nyume, ĩkorwo ĩhana tarĩ adhabu. No rĩrĩa ndohirwo mĩaka 20, nĩendire nginya mũno gũkorwo mbeca ũcio na andũ akwa ona gũtuĩka matiaranagĩria. Na rĩu tondũ nake nao andũ akwa nĩ andũ metĩkĩtie Ngai, hatirĩ hĩndĩ mangĩaregire gũkorwo atĩ makĩhuciana nake. Arũme mwĩthemei na ndũgũ cia airĩtu matakinyĩtie mĩaka, kwĩna ũgwati mbere. Niĩ ndũgũ yangu mũirĩtu arĩ mũnene kũngĩra tũngĩrora kĩũga. Na hihi we mwanake wĩna kũu nja hihi nĩ ũthiĩte ũgakorana na mũirĩtu, ũkona mũirĩtu o no ndĩmũhikie, no nyende gũkwĩra tamba ũmenye kana ena gĩbandĩ. Wa kerĩ, tamba ũmenye kana nĩ arĩkĩtie gũthoma, tondũ niĩ korwo ndakoretwo ngĩbuatĩrĩra maũndũ ta macio ndingĩrĩ kũndũ ta gũkũ. Rĩu niĩ hakiri ciakwa cianyonagia kĩũga tondũ mũirĩtu nĩ mũnene kũngĩra. Ũguo no nyende kwĩra anake arĩa mena kũu nja, niĩ wa mbere ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa cira ũcio wa airĩtu, na ndingĩenda onao makorwo me kũndũ ta gũkũ. Ndingĩenda makorwo makĩgerera thĩna ũrĩa ngereire, na ndingĩenda na ndingĩenda na ndingĩenda. Njera ti kũndũ kwega, tondũ wa mbere wĩ kũrĩkia kũingĩra njera, we nĩ wamenwo, ĩĩ we nĩ wamenwo. Gũkũ tũkoragwo tũkiuga ũmenetwo nĩ thirikari, ũkamenwo rĩngĩ nĩ aciari, na rĩngĩ ũkamenwo rĩngĩ nginya nĩ andũ a itũra. Koguo njera ti kũndũ kwega na ti kũndũ gwa gũthekwo. Aciari airĩtu aya he ũndũ ingĩenda kũmera, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ rĩrĩa ũrona mũirĩtu waku nĩ endana na mwanake fulani, na nĩ ũramenya already mũirĩtu ũcio wakwa ndakinyĩte ihinda rĩa kũhikio, na harĩ ũndũ ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ mũirĩtu ũcio waku nĩ arahĩtia, na ũrona we wĩna mahĩtia, tondũ ndũhotaga kwĩra mũirĩtu waku ihinda rĩaku ti rĩkinyu rĩa kũhika, na ũguo ũreka ti wega. Ndikwĩra andũ macenjerie njera, ngwĩra mũndũ maũndũ macio moru arekĩra na kũu rĩ, acenjerio kũu, tondũ rĩrĩa arĩrehwo gũkũ rĩ, nĩ ekũimwo kĩndũ gĩa bata mũno, kĩndũ twĩtaga wĩyathi, freedom. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na wĩyathi maũndũ maku nĩ makwamaga mũno, tondũ ona ũngĩũka gũkũ na nĩ ma nĩ ũgũka na ũcenjie, no korwo no wĩtĩkĩre gũcenjeria na kũu the better, tondũ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka na kũu hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mũtunye freedom. Ona kũhana oro ũguo, mwanake ũyũ nĩ arahoya ũrekeri mũnene. Mamu wao etagwo nyina wa Mbũi, nĩ ya mbarĩ ĩgwĩtwo ya Kaka harĩa Kongo-inĩ handũ hetagwo Cĩrũ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ ũrĩa niĩ anjũĩ na hau mbere niĩ itarĩ mũndũ mwĩhia, ũguo niĩ noguo ngoro yakwa ĩkoragwo ĩhana. Na maũndũ maya tondũ nĩ mathire magĩkinya, Mũswahili husema maji ikimwagika haizoleki. Tondũ maũndũ maya nĩ mathire magĩkinya hau, hatirĩ bata wa gũtũra tũkuanĩte ũru. Niĩ nĩ ndamoheire, niĩ ndamenyaga ndeciragia nĩ gũgũkinya hau, ũguo rĩu niĩ ngoro yakwa nĩ ĩkoragwo ĩmoheire. Njoke njĩre Mary ũrĩa ndahikĩtie, nĩ nyitaga riboti nĩ ahikire, na niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra nĩ matũranie na mũthuri wake, na niĩ nĩ ndamuoheire. Kĩrĩa itangĩka ngoro-inĩ no kũriganĩrwo nĩ maũndũ maya, tondũ ndirĩ mwana, ndĩ mũndũ mũgima, ũguo niĩ ndingĩkinya handũ atĩ ndiganĩrwo, no ngoro-inĩ yakwa nĩ yamoheire. Niĩ ndikoragwo oro na ũndũ ona ũmwe nao o wothe. Kĩoho kĩu wohetwo kĩu nĩkĩo punishment ĩrĩa waheirwo nĩ igoti, na nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa wekire. So hĩndĩ ĩrĩa wakinya gũkũ rĩ, ũkaga tũgũcenjie mũtũrĩre waku ũcio wa mehia, ũgarũrũke ũtuĩke mũndũ wĩna mũtũrĩre mũkinyanĩru. Njĩtagwo Simon Kibe, na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ ya arũme ya Naivasha Medium mwena wa Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru.